Mugikuyu augaga mumagari-ini wa njũa igĩrĩ one kana age. No kuri Agikuyu aya emathiri aria matumire thabarĩ nginyagia kaunti-ini ya Turkana, muoroto wao wari umwe tu wa gutherema. Rita rĩa mbere rĩa James Kamau gukinya Turkana umite kwa Naikuru andikirwo wira wa gutwarithia nduthi. Ni wira amwe matonaga wiganite guthii itena riu riothe, no akionganiriria ciringi na ingi na riu ari na indo ciake. Na ndirahotire kurezi tubeta turia ndonire ngigurira gatuthi gakwa. Riu gatuthi gaka ni gakwa na nihotaga kurera family yakwa ndinako. Peter Karanu niwe ukoretwo akihumba ikaria guku Lodwar kaunti-ini ya Turkana kwa ihinda iraya. Acoka muciĩ kwao Kiambu arauga ni aiguaga andu magicambia kaunti ya Turkana iria riu etaga muciĩ, no tondu aumagarire gwetha gutire uritu ungimugiria guthii handu kwimathira. Ingirwo thie Sudan kwe bia ne guthie to ni njui horo wa maisha uria magithiaga, no nginya thie njethe bia to ni cio itumite ngoro ngiumagara. Umiriru na mwihoko o ta onjoria aria angi niguo utuirie Joseph Maina guku Turkana. Mundu akiuma handu enda gwathi na itanya rimwe riate ndathie kuona kana njage. Kiugo kiu gia kwaga ni kiehere thiini wa maisha-ini maitu, ni kuona kana nyone. Mundu ari kuraya na muciĩ, Agikuyu aya marauga hakiri ni ihingukaga, na haria mwirori wa Njoroge uria uhigiriire maundu ma gucinirira na cumari tiho angirikorwo atwire Nyandarua kuria aciarirwo. Mugikuyu augaga nyeki ya nja ndirikaga, gutire nyeki ya nja irikaga. Uguo haria uciarirwo ndungitura hau, ko nduraga haria gwitu Nyandarua, maundu maria ndina mo ndige namo ni tondu wa competition kana ringi gukorwo ringi family itu i hakuhe. So nikiona mundu Mugikuyu endaga guthi haraihu nigetha gathi gwetha undu mwegega gukira uria wi hakuhi kwao. Mathitera murugu kana mwariguo okiretia kuriaga icio ciaku hau ni okire muhere support nigetha rucio rwaku agoka na kindu kunyitire uguo mucii uthe guthumburana na athiari hau muthumburane bure muhetanagerie bure kumagara ni kuhega. O mundu haha ambiririe na kindu kinini na riu megereire ritwa kuringana na wira uria mundu arutaga na githomo kiria kinene marauga mathomete ni bata wa mundu gwituma. Ndikiuga ati ni ngorotwo ngirigire ni gakorido aka kanini ti duka nene ni katuka kanini gakorido na ni kandeithitie muno. Toguo urona twambiririe kawira gaka ge kanini na right now ni tukoretwo twina makiria ma aruti a wira kuma 5. Ayo ni one of my boys. Ndiari wira ndari o mtaa koguo go advice andu aria me mtaani maboy mutigaikare uguo mawira ni maingi ma kuruta tauni nikuo ungiona kindu kingiguteithia matige guikara ku gicagi tondu gicagi nikuo magikorana na maundu matari mega ta wici. Aingi ao matheremete nginyagia makandikana mawira o kuria mari, na undu uyu wa gukorwo makihunia muikari wa Turkana ni umwe wa maundu maria marauga matumite maikaranie na thayo na aria makorire kuo. Tutikota tukirutaira na guku tikona stress kwa gwikwega Ngai turathimite na gatuhe fifa nene muno u ati ona ikari agoku ni tuiguene nao fiu tutaira biashara tutai na guoya na toni nyiki ona aria ngetorigicanirie nao. Gutire undu ukoraga mundu maundu ni mundu athiaga gwetha. Muthia wa mwaka o mundu akihundukana kwao kuri onjoria aya aria riu matuite Turkana muciĩ marauga bata ti kuria wauma ni kiria woka ukuite. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jihia.